Arutwo nĩ makoragwo na iroto ngũrani muturire-ini na wendi wa gũkinyanĩria iroto icio ũgatũma mekĩrĩre kĩo makiria githomo-ini kĩao, no kaingĩ nĩ mekoraga makĩaga gũkinyanĩria iroto icio nĩ ũndũ wa kwaga kũheo mweke nĩ aciari ao wa gwĩcagũrĩra kothi iria meyendeire. Ĩno nĩ mĩario ya Irene Koki, ũrĩa nĩwe mũtumia wa mbere ya Afrika yothe gũtuĩka ndereba wa ndege kambuni-inĩ ya Boeing, kũrĩa orĩtie aciari kũhe ciana ciao mweke wa gwĩcagũrĩra kothi iria meriragĩria. When we were growing up, we didn't have things like this, where you'd get kids together and talk to them about career growth, prospects, and, to get them thinking, what do I want to do when I leave here? Koki ningĩ nĩ orĩtie honge cia gĩthirikari iria irũmbũyanagia na gĩthomo kũiga mũhari-inĩ wa mbere ũthomithania wa kothi cia moko, kuona nĩ ikoretwo ikĩhe mbeũ njĩthĩ aingĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ arutwo makĩũrio gwĩkĩrĩra kĩo gĩthomo-inĩ kĩao. You create what fits for you. I mean, there's so many different challenges. There's family life, but you come up with what works for you as an individual. You make it work. Ndũmĩrĩri ya Koki nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kajiado Fabian Muli na spika wa mbunge ya kaunti ya Machakos Florence Mwangangi, arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩu, arĩa maugĩte nĩ megũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩeyũkĩrĩria kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra wa Njeri.